Haria hothe ugikorwo ri gaka ni kahinda kangi kega gaekwira ni tabarira ya Gikuyu Gwathereruka na riu twagikorwo tukinyitanira na mutongoria uria ungi uria tugukorwo tukiariria nake maundu matigarite megie barabara muno makiria tukimurika maundu megie speed governor na tugukorwo tukiri nake gwa kahinda gaka tugithie na mbere na ungikorwo na kiuria no wega ukorwo gituma kiuria giaku kugera kibugu 7 2 1 8 9 kibugu 3 ĩmwe no mbere ndaya reke tumanyane nake nĩguo tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ya Gikuyu Gwathereruka. Mũrũgĩtwo Mwenda muno Johnmo kwana athia gũtirĩ kaũru ũrĩ ũkuo muno mweri wa 10 ũkũrũgia oro wega na mathĩna mweri nĩ twagũgire reke twabe tũkũmenye nĩguo tũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ nĩ mathĩna marĩkũ maya magĩkoretwo magĩkũgũmĩra na tungikimaigira moko na njira ya natia thank you muno Johnmo makiria muno the management yothe ya Gikuyu TV erori yothe ya Gikuyu TV njoe kanyaga kadimageithie niguo na ngimene ndimendete ni undu wa kurora Gikuyu TV nema nundu Muikuyu no igura TV no ya Gikuyu nema tondu igitagwo Gikuyu na ngegeithie andu othe aria tukirutithanagia nao wira na andu othe a matatu entire haria hothe makoragwo akui wa muingi na makiria mothe kinya marori makoragwo mwena akona no ndike bagithe matereba maria maitwarithagia hamarito makwa njitagwo Benson Mwenda the chairman wa Matatu Transport People Association mugane ma TVA na tumeta ma TVA Okay, thini wa studio cithukira mundu gwitwo Benson Mwenda no etukina kero cini romothe thini wa tabarira ya Gikuyu Gwathereruka na mundu gwitwo Mwenda rira twiriganite naye guko no akimenyithĩtie na okinjira gwikinyaniria tariki 1 mweri wa 10 niguo na rugwiciria tukiri tariki 4 no akimenyithĩtie ati speed governor niguo nicigokorwo cigicenjitwo kana gwicenjio tondu ni gwicenjio tondu ngari cigikoretwo cikina speed governor nicigokorwo cikigathikwo speed governor ingi njeru mutaratara ngwice no wambiririe gwa kahinda gaka mutaratara no mathina mbere na kuhinyirio mekire speed governor ingi njeru mutaratara no wanjiriirio niguo na njuge ucio tiguo wari wiguithanio ra twaiguithanetie nikuririkana hindi twari kuria kwa NTSA kinya cabinet secretary wa interior alikuwa bwana Matiang'i na uhoro wa speed governor stieritwo ati irekiragwo kwa ngari iria ati mundu akerwo arute iria nayo ekirengi ago ni undu mutakorwo mukiguithaniria ona ni kuiguithanitwo matigire ti undu tocio ari kuo ni governor ngari iria ya jeru irathi kuma yume na governor yo jeru ago tire ciekuo thaa alafu ngari iria cikuo ngari ya governor yaku yathuka replace wakere wari bei nayo gutiari ati ku mundu gukarehe bei nene tondu gukaga makarehe mabei manene igicoka gacoka gukore bei na guku thi ni aguire makaumisa waji kuria na riri nini makite muno tondu ndireyuria atiriri tofauti ya governor ria ikuna governor eno niki tondu no nginya tugetha kihonia tofauti ni riko gutiri tondu tweritwo te ritumaga kiria igatuma kwa kabuni ini Signal acoke gatuma NTSA ni kabuni cigana ciikirite cina sava NTSA ri ingiambite gutwite gatwira atiriri ukai muone uri araruta wira kwi ngari iria ciumite nje ituru ngari njeru iroimwo muthenya gutiri muthenya gutoimaga ngari makiria ngari 20 kana 30 niguo koguo ri ngari cio ni ciganite wega cieke pilot ya kumenya atiriri gadget ici ni iraruta wira no ndungihota guka uruthamie ningi kindu kingi ungitara riri nirio rita ria gatatu ngari rero ciikire governor muthemba ciana kwa cigikirwo ngina gabara-ini hindi ya michu gikirwo 2004 gikirwo 2006 riu ningi ni ngirenda gwikirwo na endia a governor ici ni aria manjiriirie gwikira no maturaga mekiraga ngakiuria atiriri ungikorwo wendetie kindu gia mbere githukeri wendi kia keri gikorwo tikia kindu kia gwe kwanja ni guthitangwo na weherio mundu gwitwo Mwenda wenda kunjira ati governor ici cirekirwo ukiringithania na iria cikoretwo ciri ho ngari-ini hatira tofauti ho gatagati-ini ndenda ukura atiriri gutire tofauti tondu kiria marekirire ri nyamu ino yari ungirikana matatu ni ciaretwo ciekire nyamu itagwo fleet management na ngari icio ciekirithagio ni iria ciothe ciathiaga nja ya Nairobi
ikero ciothe ciekire fleet management ona ngo cieka nyingi ciguku Nairobi ni ciekirite fleet management. Fleet management ni riri igakona governor igacoka igakorwo ina kindu kingi kiho gitagwo tracking device. Tracking device ri ni akurora ngari hindi engithi korwo governor ndiraruta wira mwende kumenya ngari iyo yari na governor ni atengeraga kambuni iyo ina wigiririki wa guthie thini wa tracking ya device ya tracking device imerute system ine yo print yoneke ngari ure yathiaga kogo toga kurira na governor ika niwe no marokire maranyitithania ugu ni kuga ino ane njuru gukira iria tondu riu ino ingihitia ngari ike kaundu ethire kana ikoro ni rugamite nduri haria hangi ngithie backup na backup ina nao maroiga megwikira ni ati nyamu yo ri igwikirwo thini wa makambuni riu kiuria na kuria kwa NTSA kiuria giako ni atiriri server iria NTSA ikirite ni njikire sa dekiretwo okay wakeriri ni mekite piloting ya kuga atiriri ngari iria ciothe iroima injeru ri itondu ngari ni rendio ni makambuni ci njeru mararegire kwanjirira icio ni kimeke piloting matwire atiriri gitumi gya utuma tumwire murute no ri ni tondu ici njeru ciekiritwo ri ni tuonete ugaruruku munene muno thini wa mai uigiririki tukirora ino na tukirora ino na tukirora ino no ndungihota wakira oho koiga ni twacenjia o wakira ni twagucenjia governor turehe ici ikirai fleet management wira wa matatu thukite ta mundu rendia njohi etagwo Mung'ari uria wonaga njohi ya Mung'ari mwendia wa njohi ya Mung'ari aturarugaruga ogu erora borithi neguo riu wira wa matatu uthiete ukahana tari ucio tondu mundu wa matatu ahiuritio kumwendo akahiuri ndaramenya rathi na kuna na kwaroima taurira ukwira atiriri ni he proposal twaigite wa mbere governor eno ikuori kana ria gwikirwo kana maundu maria mothe marende kana ri ni twambete kwiyuria ngari ci kuria ituragirwo tondu ngithie ngirogo ni taru ndagike no guthoma ngatheti muthenya wa umuthi yale ngatheti ya ira nigwa ona akirotko taru ni nguka ngiroraga ukarora ukona atiriri ni atia thirikari ikite wa guteithia andu aya metagwa jua kali makanika ni atia jua kali iteithiririo ni thirikari kana NTSA ni atia ireka kwiyuria ngari ici thondekagirwo ku kana no kuga ikirwo gadget tu ngari no negikirwo gadget maridadi atia itigwetaga thito kuru itigwetikito service wega ngari no ikugwa farafara iria twina cio cia farafara-ini ri signboard ni njikire wega ngari ria nini ri twekire no ya matatu ri taru ngirora ri na haka Gundo Road ri hega ka pro box karokire kahuranite head collision na bathi na gakanyamko kire ngari no ya pro box iroinite kona ira overlap rapite thini wa kona na yo bathi ni gukayukite ona koro ni atia kurekagwo ri ngari yo ri ni kuri ndo gap kirera ngari koguo turenda wigiririki ndugekirwo ati wiru no andu matatu ati ukaundu ni governor ni turenda wigiririki uthomithio nie nawe ndi uratwarithia ngari yaku barabara-ini tiga kwenda kwirwo ati ni governor ingituma wiki ati maburu maria mathiete na mbere ta Ruraya na kuria kungiri maturaga haria ha governor ugaca ni ku developire makigena gadget yekirwo barabara-ini ati yakuona ina mahitia igaguthitanga dereva ya kaheo warning ningi tugacoka tugatiga gukode maundu mothe tukeyuragia atiriri mwakuma inde ya governor ya ciekirwo cia mbere ri nigwa ginya governor ici ri matatu ni icenjetie kuma haria ciari thini wa accident okay tanjira atiriri mundu ugwitwo Mwenda hi tondu ngwiciria thirikari igiuka na riendekithia riri hena undu uria yaekorwo ikimwira na riendekithia riayo hi thirikari igiuka na gitumi gia kuga ati gukorwo gikirwo governor ici gitumi kiao kinene niki horo igie gukorwo ikirigiria mitinoi kana niki reke jambe ngwira undu umwe kuri andu metagwo safety road safety authority uria chairman wao ni mwendia wa governor ati ndui etagwo Kiani no nyende muthenya umwe twite twinake haha niwe mwene kambuni etagwo no Omata niyo mendagia governor Omata ndamiona haya wathi wakora aria ingi mathondeki association na no urakora mwe me board-ini cia KEBS tugakiuria atiriri
ndungĩkorwo nĩ ũreka campaign ya maũndũ mwena ũyũ nĩ ũragira ngabana cia gũka kwendia we kĩonereria kĩrĩa kĩngĩarĩ kĩa mbere nĩ kĩmwe nĩ ona nĩguo njugaga ũndũ ũrarĩ mũhũthũ mũno nĩ kwĩrwo atĩrĩrĩ kambuni ciothe cia wĩra wa matatu mathi magĩre gadget ina wĩigĩrĩrĩki cioka-rĩ ciarehwo rĩ wĩra wa KEBS nĩ kũrora kana ikinyĩtie ikĩro na gadget icio already nĩ ciũkĩte gadget nĩ ciũkĩte nĩ marehete biacara already biacara rĩu nĩ manjĩrĩirie tondũ ta rĩu ndiko nĩ biacara hogo wĩra ũcio nĩ wambĩrĩirie ũrauga nĩ biacara nĩ biacara ĩno tondũ ndũngiuga ndũngĩmĩta kĩndũ kĩngĩ no mĩtire na biacara ĩrokanĩria kũ na ũhoro wĩgiĩ nyamũ ici biacara irokanĩra na rĩrĩ biacara irokanĩra na rĩrĩ ndũrĩ hĩndĩ ũngĩkorwo kĩndũ kĩrĩa ũrarĩ nakĩo gĩkorwo ũrendagia 14,000 nĩguo rĩu rĩ nĩ woka nĩ wendia ciringi 25,000 30 matirĩ harĩa maroiga atĩ nĩ haha korwo ngabana ĩno marokire rĩ twĩyũrie kaũndũ kahũthũ nĩguo ngabana ĩno marauga nĩ kwa upgrade marabugirĩdia na nĩwe wekĩrĩire mũndũ ngabana ĩno na nĩwe wamĩrehete mangĩakĩrehe ta rĩrĩ hĩndĩ ya TV ciĩrwo nĩ gũthiĩ digital rĩ ti andũ matĩrwo mendie TV iria ciarĩ nyũmba marehirwo kanyamũ getagwo gakĩrĩa kadekoda makĩrwo ĩkĩra ikadekoda haha na mũno ĩtuĩke kĩna nao mangĩrwo na kadekoda kangi kakũtũma ngabana ĩno itũra nene nowe mũndũ ũyũ nowe wendia ngabana ĩno okera andũ nĩ kwa upgrade ũmũthĩ ũthiĩ inspection centers ciothe wĩigue kana andũ arĩa mena ngari icio matirarĩra makiuga ũrerwo ngabana yaku nĩ thũku na harĩa nja wathi kwĩ mũndũ ũgũkororeire nĩ ekũrutĩte print out akauga ngabana nĩ njega yes tukĩna mũndũ ũgwĩtwo Benson Mwenda nĩ chairman wa ma-TVA nĩwe tũkĩrĩ nake rũcinĩ ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Gikuyu Gwathereruka andũ magĩkoretwo makĩrĩ na ũteithio mũnene mũno makĩria tuoka na maũndũ megiĩ ũthii barabara-inĩ kuona makĩrĩ na kĩama kĩa ma-TVA gĩa gũtetera na no kĩo ngwĩciria agĩũkĩte rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩguo akorwo agĩtetera arĩa magĩkoretwo makĩrĩ na ngari oro ũndũ ũmwe na atwarithia a makari gũkũ bũrũri-inĩ tũgũkĩamba gũgĩthiĩ break gwa kahinda kanini tũgĩcokereria thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ ndũkae gũthiĩ kũraya.